Ũguo. Mbica ĩyo ĩhana atĩa? Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, tondũ ona tambĩte kwaria kĩrĩa kĩandehe haha rĩ, wa mbere ndacemania na mũtumia ena kũgũrũ kũmwe, arathiĩ akĩgitũkaga, ena kamũrigo akuĩte. Ndaũria mũtumia ũcio waigĩrwo kũ, anjĩra aigĩrwo Fig Tree na arathirĩrwe. Ndarora mũtumia ũcio ndaigua ta ingĩta maithori. Ndacemania na mũndũ ũngĩ anyitĩrĩirwo, ndamũria ndoria mũndũ ũcio just kĩ interest o ũguo, kwenda kũmenya ũrĩa Mwathiĩ kũragĩthiĩ. kũ? Ndamũria mũrathiĩ kũ, nĩ mũthuri, anjĩra marathiĩ Kenyatta maigĩrwo ngara, na mũthuri ũcio arathiĩ dialysis na matirĩ na mbeca. Andũ nĩ maragiĩka. Cia gũkombora kĩ? Taxi. Taxi ĩmũkinyie harĩa stage ya gũthiĩ Kenyatta. No menya mũndũ wa dialysis athiaga ahũrĩkĩte ahũrĩkĩte. Rĩu ndĩrũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ti itherũ nĩ ĩkirĩte ĩgeciria, ona ũtambĩte gwĩciria the laws kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, hena andũ maraikara thĩ, andũ agima magaicokanĩria, magakararania, makeyũria interest ya mũndũ ũcio disabled, ya senior citizen ũcio mũrwaru ũtũmĩte o mathome na makinye hau. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ warĩrĩirio hihi nĩ andũ matarĩ na ihenya, kana nĩ directives irareheo, nĩ mawatho marerwo mwĩke ũna na mwĩke ũna, noguo ndoiga nĩguo. Ndoria atĩrĩrĩ, tondũ na ndinakwĩra ũgeithanie, ona ndũnageithania. Woka wĩna marakara maingĩ mũno, amba ũgeithanie nĩgetha ũmere wĩ ũ. Pole sana. Nĩguo. Njĩtagwo Njung'e wa Njaũ. Nĩguo. Andũ a kanitha makanjĩta Moses. Nĩguo. Na ndĩ vice chairman, ndĩ chairman wa Rukagina, ndĩ vice chairman wa Rukagina. No nĩ andigagĩra wĩra Nĩguo. wake ũyũ wothe. Nĩguo. Na ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa matatũ. Nĩguo. Matatũ yakwa ya mbere ndagũrire 87. Ala. Ndĩ Moro. Gakari getagwo Njung'e Mapema. Twathiaga twathiaga andũ maroranĩte. Noguo nĩ njũkĩte gathabarĩ kanene. Nĩguo. Kuma harĩa matatũ ciambĩrĩria. Haya, twambĩrĩrie rũgano na kĩrĩa gĩkũrehire gũkũ. Njũrie atĩrĩrĩ, bwana Njaũ, nĩ mũreharĩrĩirie, nĩ mũretirwo mũcemanio na mũrerirwo atĩa? Rĩu ũndũ ũmwe wĩna kĩeha, tũrona ĩno tarĩ a failed state, tondũ twĩna mawatho maingĩ bũrũri ũyũ mangĩtũteithia. Tũtirĩ mũcemanio twĩtĩtwo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiĩte na mbere, nĩ ũndũ tũraigua tu atĩ rũciũ mwĩharĩrie gũtirĩ gũthiĩ Nairobi. Nĩ njũĩ nĩ kwarĩ kamĩtĩ yathondeketwo ya kweheria mũthĩanĩrĩro, nĩguo ndona mũkĩwĩtagwo kameme, mũthĩanĩrĩro Wa ngari mũciĩ-inĩ wa wa ngari Nairobi. mũciĩ wa Nairobi. Nĩguo. Na ona maũndũ marĩa manyinyi mũno mũno metĩkanĩrĩirie mekwo mbere ya kĩũndũ gĩkĩ gĩkwo matiĩkĩtwo. Maũndũ mau marĩ marĩkũ? Mamwe mamo rĩ marĩ atĩrĩrĩ, mambe mbere mambe marore terminal icio maroiga nĩ ngari cigana cira expectwo gũcukithia andũ hau. Meke research na ti ũhoro mũnene, tondũ angĩkorwo magĩthiĩ route 44 rĩ, route 44 niĩ nĩkuo nyumĩte, twĩna sacco inyanya kwa mũhano, route 44. Hena sacco cina ngari 300, hena sacco cina ngari 50, hena sacco cina ngari 100. Matare matare ngari icio ciothe cia terminal ĩmwe, mone nĩ ngari, wakorwo nĩ ngari 1000 rĩ, makĩmenye, macoke magĩthiĩ matare sacco iria ingĩ ciothe, route iria ingĩ ciothe ciria irĩrwo ciumĩre Ta rĩu ngara. Rukagina mwĩna ngari cigana? Twĩna ngari 60. No twĩna nacigi na ngari 350. Twĩna Zuri ĩna ngari kĩndũ 80. Twĩna ngari makĩria ya 700 iria cigũka Fig Tree. Iria igũka Fig Tree. Icio nĩ ngari cia karuti kamwe. Thiĩ ũkĩre na ũkĩre mwena wa Mwĩki, tondũ tũkĩrĩ o hamwe nao. Mena ngari makĩria ma 3,000 kĩria kĩu gĩothe. Na iroko nginya Fig Tree. Juja iroko hau. Coka ũthiĩ na hau mbere. In fact ũgĩciria no uge atĩrĩrĩ, wa mbere ĩyo yarĩ requirement ĩmwe, mambe mamenye nĩ ngari cigana. Mathiĩ Jogoo, merĩtwo mathiĩ Jogoo marore ngari iria iroima, iria cira expectwo gũka Mũthurwa, mone nĩ cigana, nĩguo mahote gwĩka atĩrĩrĩ, kwarĩrĩria meyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ma ngari ici no ihote kũ drop andũ haha ona itegũthiĩ taũni. Tũtirĩ tũroga consideration ya mũthii, nĩ ngari cio cienyewe. The second thing, merĩtwo matambĩte ona gwĩka ũndũ ona ũmwe, mathondeke utilities, mathondeke handũ hatuĩke atĩrĩrĩ, ti nyamũ iroka gũteo hau. No na nyamũ nĩ cithondekagĩrwo rũgiri. Ĩtondũ no ngĩthiĩ gũte nyamũ mũtitũ rĩ, no wĩkĩre karũgiri ona ka mĩigua, cigĩikare handũ hamwe. Mathondeke handũ hau, wakorwo nĩ harĩa Ngara rĩ, mathiĩ mathondeke cioro. Kwĩ mũtumia maitũ, niĩ ndĩna mĩaka 70, kwĩ mũtumia ũgũka wĩna mĩaka 90, nĩ mũhĩke nĩ bata, nĩ aigwo hau. Korwo nĩ gũkũ taũni rĩ, nĩ egũgĩthiĩ agateng'era mũkawa ona kũrĩhagio rĩ, akaiguĩrwo tha mũndũ ũyũ nĩ Tareke mũkũrũ. ngorwo ngĩkũria bwana Njaũ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mathĩna marĩa mekuoneka, twambĩrĩrie na matatũ, twambe tũtirĩ tũrathiĩ kwĩ mũthii, mathĩna marĩa mekuoneka nĩ inyuĩ ene matatũ nĩ marĩkũ? Ndikũrĩkĩtie, reke ndĩkie point ĩyo tondũ ĩ bata mũno. Mathondeke stages icio, make cioro na make shades, macoke make harĩa ngari iriũkaga na macigae, tondũ angĩkorwo nĩ sacco nĩ ruti 10 rĩ, magĩkĩre ruti ĩno rĩ nĩ ya ngari ina, magĩkĩre ruti ĩno rĩ nĩ ya ngari ina. Rĩu rĩ merĩtwo thiĩ Ngara, ngari 2,000 rĩ kana ngari 4,000 rĩ ciathiĩ Ngara cikuĩre ha? Mũthii arĩmenya marakuĩra ha, wa 44 arĩmenya makuagĩrwo kũ, wa Mwĩki arĩmenya makuagĩrwo kũ. Nĩ ũranyita? Nĩ ndanyita. Then marĩkia gũthondeka stage ĩyo rĩ, merĩtwo haha Ngara rĩ mathondeke fly over ya magũrũ. Kamĩtĩ ĩyo, na nĩ kamĩtĩ gazetted, nĩguo nĩyo yarĩ recommendation yao, nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kũ avoid. Nĩ wamenya hau Ngara nĩ ĩburandaga maĩ, harĩa wĩkĩra Ngara he sewage ĩtũraga ĩgeraga igũrũ. Mathondeke ka fly over handũ andũ marĩthiaga, matiĩkĩte ũguo. Rĩu rĩ matarĩ maraciria ũhoro wa ngari rĩ, matiambĩte kũrĩkia the basic requirements, maũndũ ma mbere marĩa me bata. Koguo reke ngũrie atĩrĩrĩ bwana Njaũ, mau mothe mangĩrekire mũtirarĩ na thĩna wa gũthiĩ kũu? Thĩna wa kĩ angĩkorwo nĩ handũ hena njĩra njega rĩ, tũtirĩ na thĩna. Then marĩkia gũthondeka ũguo rĩ, hakorwo hena njĩra atĩ mũndũ ũyũ rĩ aigwo haha rĩ, tondũ to mũhaka athiĩ magũrũ, ndĩna mbeca na ndĩna right ya gũkuo rĩ. Ndũĩ nĩ moka rĩ kuga andũ a Kenya mathiaga magũrũ hĩndĩ ya itonga, na nĩ gĩtonga kĩroiga ũguo obici-inĩ ya mũnene, ĩkoiga andũ a Kenya nĩ tũĩ mathiaga magũrũ. Nĩ moka rĩ, tondũ matithiaga magũrũ nĩ kwenda, mathiaga magũrũ nĩ kwaga mbeca cia kũgũra ngari, no nĩ marĩ mbeca cia gũkuo nĩ mata Nĩ matatũ. Ũguo mena right hĩndĩ ĩyo moima rĩ, makuo nĩ ngari, marĩhe ngari. Ũguo rĩ matambĩte kũrehe ngari ici, gũtwara ngari icio kũu rĩ, nĩ maragĩrĩirwo nĩ kwamba gũcaria nĩ ngari irĩkũ irĩgĩkuaga andũ acio, makaruta kũu makarehe gũkũ. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũrateng'erio ti ũndũ wa welfare ya mũingĩ, No kwĩna goal ĩngĩ ĩrenda kũingĩrio. Goal ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Goal ĩrĩa ĩrenda kũingĩrio rĩ, association ici cia Mbũgua na Kĩmũtai rĩ, nĩ tũĩ nĩ mathire ũrĩrĩ na thirikari iria ikoretwo igĩte A Kĩmũtai. Yes. Moa Matatu Association, nyamũ ĩno ya Matatu Welfare, nĩ tũĩ nĩ mathire ũrĩrĩ na Kĩmũtai na thirikari na magĩtwarwo mathiĩ ũrĩrĩ magĩthondeka ndũgũ, magĩtwarwo Mombasa, makĩrwo tũrenda mũkire tũgĩka changes iria tũreka, no mwakira nĩ tũkũmũhe mbathi ici BRT. Mathiĩ Mombasa makĩrwo thondekai kambuni, magĩthondeka National Metropolitan Transport Company, which is a private company ĩũnĩtwo nĩ andũ 13 na mena shareholding, kũrĩ wĩna shareholding ya 20,000. Magĩthondeka kambuni nĩguo mbathi icio cioka rĩ maneo arĩo mbere mambe makire, na nĩkĩo Kĩmũtai matararia mena Mbũgua, nĩkĩo anja matararia, mambe makire mbathi icio irehwo ci pilot project, na nĩcio tũraigua mũthamaki cia kũingĩria andũ Nairobi BRTs, nĩcio tũraigua mũthamaki aka launch mweri 12. Ũguo maũndũ maya rĩ matirekwo nĩ Wanjikũ ateithĩke, marekwo nĩguo mbathi ici rĩ ikore takataka ici cia tũmatatũ tũtũ rĩ nĩ njeherie thĩinĩ wa Central Business District. Noguo rĩ ĩmu, na nĩkĩo maũndũ maraburudũcwo na gĩthũri nĩguo gĩkinya mweri 12, gĩkinya mweri 10 tũkorwo twĩkĩrĩtwo maĩ nda tũgakira mbathi ote gũthiĩ na mbere. Haya, nĩ thengiũ bwana Njaũ. Na hihi mũndũ ũguo bwana Kĩmũtai nĩ mwakĩigua angĩkorwo no mwende gũkorwo magĩcokia maũndũ mau makĩrwo nĩ bwana Njaũ, nao nĩ manyitĩtwo ũgeni gũkũ na nĩgetha makorwo magĩcokia hihi ũndũ ũcio wakorwo ũkiugwo. No bwana Njaũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ aroragwo thĩna wake. Maũndũ marĩa makoragwo thĩna wa Nairobi rĩ, nĩ andũ meciragia sacco cia neo nĩ gũkũgĩa na mĩtugo. Andũ Tanazigi sacco tiga no twambe tuone ndiũĩ kana twĩna mbica icio cia ũrĩa andũ makoragwo magĩpaki kũndũ igũrũ, kũrĩa andũ marahihinyana, kũrĩa andũ matararũmĩrĩra mawatho. Ĩ andũ ta acio nao marĩa makĩrũkaga mawatho. Rekei tuge this is a journey, na rũgendo rwĩ harĩa rwanjagia, na ũgĩgakinya kũrĩa ũrathiĩ nĩ harĩ process. Ti ta thitima ũrĩa switchagwo on and off, nĩ andũ ũra involve. Na no tuge atĩrĩrĩ, SACCOs however ona kana matikinyĩte kũrĩa mendagwo makinye rĩ, matirĩ kũrĩa manjĩrĩirie. Nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno. Ingĩenda gũkwĩra ta rĩu njanjie njuge ũhoro wa Rũkagina, na wathiĩ kwĩ ministry ya cooperatives ĩrĩa ĩtũmonitaga, ĩtũrĩtĩte fast Rũkagina SACCO, ũthiĩ ndũgũkora mũndũ tarĩ uniform. Ngari citũ nĩ branded, nĩ cia rangi ũmwe. Compliance ona hĩndĩ ya kwerirwo tũthiĩ hĩndĩ 12 ngari citũ ciathiĩte 95% ciarĩ bara on that Monday. Twathũkũmire mbeca njega mũno tondũ ngari ingĩ tiarĩ bara. No rĩrĩ ti kuga nĩ tũkinyĩte, nĩ thabarĩ ĩrathio, na ti kuga onawe gwaku nĩ ũkinyĩte. Nĩ ũhũthũ ũkorwo wahikire mĩaka 10 mĩthiru na harĩ ngũrũ iria mwacetete. It is a process. Nĩguo ti ũndũ instant. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Moses Njaũ, na nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Rũkagina SACCO nĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie maũndũ megiĩ ũkui na ũthiĩ wa gũkũ gatagatĩ ga Nairobi. Na nĩ njũĩ wĩna kĩũria kana wĩna ũndũ ũrenda gũkorwo ũkiuga, no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra na hihi ũtwĩre ũgereire kũ kana ũrokĩra kũ, na hihi kĩhonia nĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kũringana nawe bwana Njaũ rĩ, kĩhonia kĩrarĩ kĩrĩkũ? Tondũ hihi tũkiuge tiga nĩ ũndũ wa rĩu ũguo ũrakiuga maũndũ ma gũkorwo andũ makĩyenda mũno nda ciao rĩ, kĩhonia kĩa mũciĩ wa Nairobi kĩrarĩ kĩrĩkũ? First and foremost, niĩ ndĩcirĩtie wa mbere Gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo na ona maũndũ maya Matiang'i anjia twathiĩ igoti-inĩ tuge we were not involved, ithuĩ tũtietirwo to participate, nĩ tũkahotana igoti-inĩ. Kĩhonia kĩarĩ mbere stakeholders metwo, ti gwĩta chairman wa mĩaka 30 thĩinĩ wa matatũ, life chairman wa matatũ wĩtagwo Mbũgua na Kimutai and what have you, matũraga obici ya ĩno area aca nĩ gwĩta Wanjikũ wa matatũ, Wanjikũ wa matatũ na nĩwe local investor ũcio wĩna kajaropi tũreta matatũ ka 150,000 no ke bara na nĩ kena marũa, ũcio wĩna mbathi ya 8 million ĩ bara na ĩna marũa. Andũ acio metwo na nĩguo tũreciria kana tũrabanga the third force ĩrĩa twĩ nayo. Reke bwana, reke bwana, tondu Rukagina Sacco nĩ makĩhingagia mawatho rĩ, reke tũkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ, matatũ ta ici rĩ cingĩkorwo igĩkĩrwo atĩa? Kwĩna matatũ, kwĩna angĩ makĩrũkaga watho. Ta rĩu taya harĩa nĩ ũrakĩona harĩa ũrĩa mareka. Nĩ ndĩrona. Rukagina nĩ mũgĩkoragwo mũgĩkĩte wega ĩ, mũgagĩkorwo mũkĩrũmĩrĩra, no kũrĩ andũ mathiaga magakĩrũka. Reke twarie ma mayario harĩ erĩ. Nĩguo. Mayario ta mana tirwo Nĩguo. tuota cira. Ta ici rĩ ciagĩrĩire kuoerwo makinya marĩkũ? Rĩu rĩ ciagĩrĩirwo kuoerwo o makinya marĩa warumbuthu itiagaga. Nĩguo. To kwa matatũ borithi rĩ ĩ tondũ twendagia kuoya tarĩ matatũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, thigari ciathiĩ ciaiya tondũ imwe nĩ irakĩnyitwo ciĩte ona violent Cikĩoya robbery rĩ. mbeca. Violent robbery ona tiga kuoya mbeca, igathiĩ na mĩcinga ikaiya rĩ, tũthiaga gũtwara IG igoti-inĩ, tũpanicaga police force yothe, tũpanicaga andũ acio tu o acio mekĩte maũndũ marĩkũ, na tũtiugaga police force nĩ njũru nĩ ũndũ wa borithi atatũ mareka maũndũ matagĩrĩire, twarie ma. Na rĩu ũguo rĩ ũkwenda ũnjĩre tondũ wĩ gũkũ gwa Kameme ũngĩka mahĩtia tũkũhinga Kameme? Nĩ Kameme tũkũhinga? Aca. No tũndirire nawe we weka mahĩtia na nĩguo tũteithie institution ĩyo ĩrũgame wega, no tũtingĩkondemu Koguo Kameme. Koguo ũrauga mandirage na sacco cienye iria ciĩna Mandire. mĩtugo ta ĩyo. Ona ti sacco, nĩ mandire na mũndũ ũcio ũreka mahĩtia, tondũ wa rĩrĩ borithi eka mahĩtia wa Kĩamũmbi rĩ kana wa Central rĩ, tũthiaga kũndio na borithi othe na police force yothe, tũthiaga station tũkanyita borithi othe tũkandio na police station. Why do we have double standards? Nĩ kĩratũma tũtuĩke atĩ kwa matatũ no kuo tu. Mũrĩ mwageria kwaranĩria na anene acio a Kimutai kana mũkageria gwetha solution? My dear, tũroimire kuo en masse makĩria ma SACCOs 80, tũracaria a court like organization ĩngĩhota kũ represent directly mũndũ wa matatũ, ĩngĩhota gwĩka gĩthurano o mwaka o mwaka, ĩngĩhota gũtuĩka nĩ accountable kũrĩ andũ investors enyewe. Ũguo rĩ nĩkuo tũtũrĩte, nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria, but that is about all. O kwaranĩria andũ amwe acio rĩ nĩ andũ so senior, nĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩ thirikari. Ũmwe erĩga kũnyonia na gũkĩaria haha thĩinĩ wa national TV message andĩkĩire mũtongoria wa bũrũri, nĩ maranagĩria, ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, mũnene wakwa, angĩkorwo wĩna privileges ĩno ya kũhota kwaranĩria na president wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, ona tikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgoma ithuĩ, tondũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthondeka gacai mũnyue nake ũmũhe mathĩna marĩa twĩ namo, na ithuĩ ikorwo nĩ history mathĩna macio. Haya, na nĩ njũĩ kwĩna thimũ na nĩgetha tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Moses Njau, na Moses Njau nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Rukagina Sacco, na nĩ njũĩ we nĩ wathiĩ magũrũ kana nĩ wĩrĩgĩrĩire gũthiĩ magũrũ kana nĩ ũthire magũrũ, na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha twethe kĩhonia. Imwe cia mbica icio mũrathiĩ na mbere na kuona nĩ cia andũ arĩa a Kenya marathiĩ na mbere na gũthiĩ magũrũ, na ngakĩhoka harĩa nĩ handũ Nĩ harĩa Globe roundabout andũ magĩkinya, na ngakwĩra andũ arĩa marauma Thika Road maraigwo harĩa Fig Tree. Kwĩna andũ marathiĩ mũno, andũ arĩa marauma Jogoo Road maraigwo harĩa handũ hetagwo Muthurwa, na kwĩna andũ aingĩ mũno marathiĩ magũrũ. Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ tondũ Akenya matireharĩirie? Reke tuoe thimũ ĩmwe na nĩgetha tũigue andũ ũrĩa marauga. Paũrũ, Paũrũ ĩ. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Makandara nĩ kwega? Nĩ kwega. Ũkwenda kuga atĩa? Nĩ ũthire magũrũ kana kũthia kũrathiĩ atĩa? Halo. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe, na no ũkorwo ũkĩhũra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũthire nakũ, mũthire atĩa, mũrathiĩ atĩa na kũhana atĩa, na hihi kũringana nawe tondũ wĩ mũkenya rĩ, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Reke tuoe thimũ ĩngĩ, ngũkĩhope ndĩgũkorwo na thĩna. Kagwanja, we horahoria TV yaku. Horia TV yaku, tũtingĩigua na ũgĩthikagĩrĩria. Alo. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Na kũu kwanyu nĩ kwega? Gũkũ nĩ kwega, matatũ nĩ ngathi no itirakinya taũni. Ehe. No kĩhonia kĩrĩa tũngiuga kĩa matatũ nĩ Ehe. Nĩ ngari nini. Ũngĩoya ngari nini ĩthiĩ ĩkaigwo kuma kĩroko thinacara ĩkaigwo parking. Ehe. Ariyo ĩriuma o hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ũngĩoya nĩ ngari ĩrekĩra njamu kana nĩ matatũ ĩrĩa ĩroka ndagĩka ithano ĩgakua taũni na ĩkahera stage kana nĩ ngari nini. Ehe. Ũhoro wa matatũ ũguo mũthuri ũcio arauga rĩ, chairman ũcio witũ, ũcio ũrona tũngĩenda tuĩke chairman witũ rĩ, ũhoro thirikari ĩkahota kũũnina hĩndĩ ĩkeheria ngari nini Nairobi. Tondũ ndagĩka ĩno ũthiĩ harĩa taũni okorwo nĩ Nyamakĩma, ũkuona mũndũ ũkĩapaki ngari thinacara, ngari ĩrĩa ĩngĩ no yoka hau ta ngari ya matatũ yehinyanĩria yakua yathiĩ okorwo yathiĩ Kĩnangobu yacoka yacoka kana Naikuru, yakorwo ngari ĩrĩa ĩrĩ parking-inĩ. Nĩwona? Rĩu matatũ nĩyo ĩrekĩra parking, no mũndũ ũigire ngari harĩa thinacara rĩ, arĩ hau o thinacara rĩ, no ũrekĩra parking, no ũrekĩra jamu thĩinĩ wa Nairobi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahota kũdeal na ngari ici nini, nĩguo jamu ĩgathira Nairobi. Ĩĩ, nĩguo ingiuga. Thank you mũno, thank you mũno Kagwanja. Ĩĩ. Ndikiuga hena thimũ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ũkĩaragia kiugo kĩa mũico tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Kũrĩa mũrarĩ na stage nĩa mararogotaga mbeca, mũrarĩhaga mbeca ũ? Kũrĩ hau? Kũrĩa mũrarĩ na nĩ ndĩrakoraga kũrĩa anake maraihũria ngari. Tũtirĩ organized, gũtirĩ cartel. Stage ngari ikuaga, ciakua nĩ twandĩkĩte manager hau ta rĩu Rũkagina, tũkanyitana na Ziggy twĩ sacco igĩrĩ tũkanyitana. Manager ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire, mbeca cioyagwo igatwarwo obici na gũtirĩ cartel. Kanjũ ya Nairobi gũtirĩ kĩndũ ĩronaga harĩ ngari hau kũingĩra. Haitũ hatirĩ cartel ona ĩmwe. Now nĩ ũkũnjũrĩtie ũtanahinga rĩ, kwĩ bata mũno this point ĩno please. Wa mbere niĩ nĩ ndĩte major na thirikari ĩrĩa ĩkuo ũrĩa tũngĩhota kũnina problem ĩno. Niĩ ndamerĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ kuma harĩa Gĩkomba nginya haha Globe Cinema rũĩ rwa Nairobi, tuoe buti 5 na igũrũ, tũkoroge buti 5 na igũrũ, atĩ ona kũngĩkoira mbura ya kĩgwa na mĩtĩ, gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũu rũkaiyũra tondũ rũtikahaica buti 5. Twĩkĩre kĩwanja kĩnene mũno kuma o harĩa Gĩkomba gũka haha Globe Cinema. Kĩwanja kĩu nĩ gĩkũiganĩra ngari citũ ciothe, na mũndũ o wothe ũrĩũkaga hau aiga o hau, tondũ tũgũkĩheo slots hau, no kwambatĩra agakinya kĩ? Agakinya taũni. Now nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ goro? Nĩ gwĩkĩra kĩwanja, nĩ gũthondeka ndaraca ĩyo ũmĩtue bũrũri wa gũikarwo nĩ ngari, kana nĩ gwĩkĩra jamu ĩrĩa tũkoragwo nayo haha. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mĩbango ya gwĩciria, njokere kiugo kĩa mũthuri ũcio nĩ tũcirĩte ũhoro ũcio mũno. Ngari ya andũ 51 nĩ yaimwo parking, ĩrakua andũ 51 tiribu ĩmwe, nĩ yathiĩ tiribu 10, ũguo nĩ yarehe andũ magana maigana? Matano. Na nĩ yaimwo parking ya gũka gũkua andũ acio, no ngari ya mũndũ ũmwe nĩ yaheo parking ĩrũgame hau Mathaa 14 ĩrĩhe 300. Now tũgĩciria ũhoro wa gũkũria bũrũri rĩ, ngari ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheo facility ya kũpaki ya kũrehe andũ rĩ, nĩ ĩno ĩrarehe andũ aingĩ kana nĩ ĩno ya gĩtonga gĩkĩ gĩũkire kĩahoria ngari na gĩathiĩ obici? Nĩguo. Thank you mũno bwana Njaũ, na hihi no ũgeithie andũ erĩ tu kana atatũ haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ, wa mbere no nyende kũgeithia mũtumia wakwa Ĩĩ, etagwo good. Ruthu Njeri Hau mũno. wa Njung'e kũrĩa Mũrang'a hau Mũkũyũ nduka-inĩ. Na njoke ngeithie andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra, chairman witũ Kenya, chairman Kĩnyanjui nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ atũteithĩtie mũno gũthiĩ na mbere, hamwe na my brother wĩtagwo Francis Ngũgĩ na ũngĩ wĩtagwo James Kuria nĩ kũrĩa Maũnaro. Thank you mũno bwana Njaũ, Thanks Ngai wa a lot. muoyo kũrathime. Tũgũkwĩhoka atĩrĩrĩ nĩ gũgũkorwo na andũ nĩ maigua mena matũ nĩ maigua, na nĩgetha Kenya matige gũkorwo magĩthĩnĩka. Thank you very much. Ndũkĩgeithania wainũka. Nĩ ngũgeithania. Thank you mũno. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, ona nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Tũkorwo